Eno nĩyo mbica ĩrĩa ĩtigĩtwo mĩciĩ-inĩ ya Aikari amwe a mwena wa mũkuru kwa Ruben kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa maĩ marahĩte nja o hamwe na thĩinĩ wa nyũmba cia Aikari, thĩna ũrĩa maugĩte ũcũngĩrĩirwo nĩ mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena ũcio. Aikari maugĩte thĩna ũyũ wa mũiyũro nĩ ũthararĩtie mũtũrĩre wao na njĩra nene, amu rĩu matigĩtwo makĩgerera maĩ-inĩ mena gĩko, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene, na oho kumana na thĩna ũyũ aingĩ ao rĩu ona matirĩ na kũndũ gwa gũkoma amu maĩ maingĩrĩte nyũmba-inĩ ciao na gũthũkangia indo itiganĩte. Sasa mvua iliingia kwa nyumba, watoto wananiambia maji imetuingilia. Kweli kuangalia matresi yote imeloa maji. Nikawaamusha tukakaa kwa kitanda. Asubuhi imefika nikachukua watoto nikapeleka kwa jirani hapo juu. Sasa tunaomba serikali tusaidie. Tumekuwa na maunga hapo kwa nyumba, mambo kila kitu, tuna matresi ya mahali ya kũrara. Tumekaa kwa mesa huko juu, hata kwa maji ndani kama chura mpaka asubuhi. Na kwa mwena wa barabara nene ya Mombatha hakuhĩ na imara daima, atwarithia a ngari maratigirwo makĩhũthĩra mwena ũmwe wa barabara kumana na mũiyũro wa maĩ ũrĩa ũrathararirie mĩhang'o ya ũthii, gũkũ nao andũ amwe makĩremwo kũingĩra wabici-inĩ ciao nĩ ũndũ wa maĩ maya. Atwarithia ngari ĩno ya ũkui wa mũingĩ nĩ amwe arĩa mararũgamirie thabarĩ yao kumana na mũiyũro ũyũ. Ndereba wa ngari ĩno agĩtũtarĩria maratigirwo matarĩ na wĩki kumana na ngari yao gũthũka thutha wa kũgerera maĩ-inĩ maya. Nimeamkia leo nikakwama kwenye ile maji, gari yangu ndio hiyo imeharibika. Sasa ikabidi nilipe breakdown tena nivutwe. Na kwa barabara-inĩ ya Ngong'u kĩenderio-inĩ kĩmwe kĩa ngari ũhoro ndũrarĩ ngũrani, amu ene maratigirwo magĩtara hathara thutha wa mĩtĩ ĩrĩ kũgwĩra ngari itanyihĩire 10, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana ũracũngĩrĩirwo nĩ mbura nene ĩrĩa ĩrauraga mwena ũcio. Thĩna ũyũ wa mũiyũro ũrerĩkana wahota kwĩyumĩria mĩena-inĩ ĩtiganĩte, amu kũringana na riboti cia thirikari kaunti 38 irĩ ũgwati-inĩ wona mbura yathi na mbere kura, na gũkinyĩria rĩu imwe cia icigo iria ciambĩrĩirie gũtorio nĩ cia mwena wa ithũĩro, Nyanza, Rift Valley na kaunti ya Tana River. Mũiyũro ũyũ ũrerĩkana gũkinyĩria rĩu ũthararĩtie mĩtũrĩre ya andũ makĩria ma 1,000 arĩa mathamĩte mĩciĩ-inĩ yao nĩ ũndũ wa kũhobanĩrio nĩ maĩ, andũ 600 makiuma mwena wa Busia, andũ 500 makiuma kaunti-inĩ ya Kisumu, gũkũ na 120 makiuma kaunti-inĩ ya Tana River. Nĩguo gwĩthema na hathara makĩria, thirikari nĩ yũrĩtie andũ arĩa maikaraga icigo-inĩ iria kaingĩ igũmagĩrwo nĩ mũihũro mambĩrĩrie gũthamĩra kũndũ kũngĩ na makĩria kũrĩa kũrĩ igũrũ. Ngĩribotera NAIROBI TV, njĩtagwo Kate Muthoni.